gira uguo niguo twetikia Ngai witu ni uturekerete na niguo baba maria mothe tukwaraniria nawe utuike Ngai witu wa gutwikira tigugwatha Ngai witu no ni tha ciaku na wendo waku. Thengiũ Mwathani nĩ tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru tũrĩ ta kanitha Mwathani, members Mwathani, ona tũrĩ ta elders Mwathani na deacons Mwathani, ona Ngai witũ ma reverend, tukimenya Ngai witũ harĩa tũkinyĩte tiga nĩ tha ciaku baba ũngĩrĩ gũtũng'aũrania na thĩ, no tondũ nĩ ũtũheaga the second chance. Mwathani nĩ tũrakũhoya na ithuĩ Ngai witũ tũthiage ta wendo waku. Ni wega Ngai witũ nĩ kuma rũcinĩ ũrĩa wambanĩrĩirie na ithuĩ nĩ tuonete ũtugi waku wa magegania Ngai witũ, tondũ twaranĩte ona ithuĩ na mũbango ũrĩa Ngai witũ wendete. Tũngĩhũthĩra hinya witũ Mwathani gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota, no tũrerekereria roho waku mũtheru nawe Ngai witũ ũkorwo at the midst of us all, na nĩguo Ngai witũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke mogoci waku. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa ministry no Ngai witũ waheanire, kanitha waku ũrĩa watũheire nĩguo tuonage rĩũrĩro Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa thĩ yahana ta ĩratũng'aũrania. Tuoka nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ nĩ tũgĩaga hinya na tũkagĩa thayũ, na nĩkĩo rũcinĩ rwega Ngai witũ o ũrĩa wothe umagarĩte na agoka Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩaku arenda Ngai witũ kũihũrĩrĩrwo nĩwe na kũrathimwo nĩwe Ngai witũ na kũrekerwo marĩa mothe tũngĩkorwo tũkwĩhĩtie, amu tũngiuga tũtirehia tũtingĩkorwo tũrĩ na ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ witũ, tũngĩkorwo tũkĩendera ũndũ mũnene baba na hatirĩ no tũhũ mũtheri. Tũiguĩre tha rũcinĩ rwega, tũiguĩre tha Mwathani, tũrekere Mwathani nĩ tũkwĩhĩtie, na nĩkĩo Ngai witũ maũndũ marĩa tũrona Mwathani na tũkamaigua na tũkamathiĩra experience Mwathani, Ngai witũ nĩ ũndũ wa wĩhia witũ, tũiguĩre tha gatũrũme ka ũthingu, na nokĩo ũratũreheire mũrũguo Jesu Kristo na aratuĩka wa kwambwo mũtĩ igũrũ na nĩguo atũtherie mehia maitũ, na nĩ ũrĩa wothe ũgwĩtĩkĩra kwĩrira na kũhera mehia. Ithuĩ baba Ngai witũ nĩ tũrakũhoya tũteithie kwĩrira na kũriganĩrwo nĩ marĩa Ngai witũ twĩkĩte, no tũrũthĩrĩrie mbere tondũ nĩwe ũratwĩrire atĩrĩrĩ atĩ baba nĩ wĩ mbere itũ na arĩa othe makwĩhoka Mwathani wĩ mbere itũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũhĩtana. Nĩ thengiũ Mwathani tondũ no ũgũtwarana na ithuĩ mahinda maya. Thengiũ Mwathani nĩ ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa service ĩno yambĩrĩria ya Gĩkũyũ Mwathani. Ngai witũ twarana na ithuĩ maũndũ marĩa mothe Ngai witũ kwenda twĩke baba, tũhotithio nĩ hinya waku na roho waku mũtheru akorwo arĩ igũrũ ritũ. Maũndũ mothe makwanĩrĩrwo baba reke tũmenyitĩre baba na tũmeke o ta ũrĩa Ngai witũ tũgũtarĩrio na tũkwĩrwo, na nĩguo Ngai witũ ũhotani waku woneke. Nĩ wega Mwathani tũkĩiga kanitha witũ mbere yaku, tũrahoya riri waku, tukahoya Ngai witũ kwĩyaũra marĩa mothe tũngĩkorwo tũtitikĩte magũkũ thĩ, na nĩguo Ngai witũ twĩkuĩre mũtharaba ũcio waku Ngai Jesu Kristo, o ũcio ũrakuire ihinda rĩrĩ Mwathani nĩrĩo ũranyarirĩka baba, na nĩguo tũhonokie kuma kũrĩ thĩ. Tũteithio mũndũ o mũndũ gwĩkuĩra mũtharaba wake, na nĩguo Ngai witũ tũtwarane nawe. Nĩ wega Ngai witũ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ ũyũ watũheire wa Kenya. Nĩ ũtũhete Ngai witũ bũrũri mwega, bũrũri wĩ bũthi mũingĩ, bũrũri wĩ irio Ngai witũ, ona ũrĩ maĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrarigwo Ngai witũ, kaĩ hihi tũthiĩte na njĩra irĩkũ, tondũ no kwarĩte, na nĩ tũretĩkia atĩ ti itherũ baba, tondũ riũa nĩ rĩaku na ithuĩ tũrĩaku Mwathani. Nĩ ũratwĩrire ona kũrĩ mahandaga na riũa na makagetha. Ngai witũ ona ithuĩ nĩ tũkũgetha twetĩkia, na nĩ tũhandĩte Mwathani, tũteithie kumĩrania ngoro nawe, tondũ gũtiramakania marĩa mekuo. Inegene rĩrĩa rĩrĩ gũkũ Ngai witũ ona nĩ rĩratũma Jehova wa matu-inĩ ũtũrĩre Mwathani. Nĩ tũrakũhoya Ngai witũ ũteithie atongoria aitũ Mwathani arĩa watwathurire, na ũkĩmaitĩrĩria maguta magũcokerere na makũgarũrũkĩre.
baba na nĩguo bũrũri witũ tuĩke wa kũhona tũkĩhoera ũrĩa mũnene mũno Ngai witũ the head of state Mwathani ona kabineti yake ona mũnini wake baba reke magwe maru-inĩ. Daudi Ngai witũ nĩ araugire andũ othe Ngai witũ mehumbe makũnia na marire mehia mao makũhoe. Ona rĩu kũngĩkinya Ngai witũ nĩ kwĩhumba tũkwĩhumba makũnia na twĩhake mũhu Ngai witũ na nĩguo baba wonekane thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani. Ngai witũ no tũgwathĩka. Oi Ngai witũ ringwo nĩ tha nĩ ũndũ wa njiarwa iria itoĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ciana cia ngenge iraheroro ũguo tũhũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ Mwathani. Tũkirĩrĩrie Ngai witũ tũrekere tũiguĩre tha Jehova tũiguĩre tha bũrũri Mwathani. Ona nĩ ũgũtũhe mbura ya igũrũ tondũ nĩ ũtwendete. Nĩ tuonete dalili yacio ya mbura Mwathani na nĩ ũgũtũhe tondũ ihinda rĩaku nĩrĩo rĩagĩrĩire. Tũkirĩrĩrie kũhoya Ngai na gũgweterera tondũ arĩa magwetagĩrĩra matiũragwo nĩ hinya. Nĩ wega baba rũcinĩ rwega nĩ ũndũ wa mũtaratara ũrĩa wĩ thĩinĩ wa service ĩno ya ũmũthĩ. Nĩ tũrĩ Ngai witũ na arĩa magũtũhe kiugo na ũrĩa ũgũtũhe kiugo gĩaku Mwathani tũkamũneana moko-inĩ maku Jehova. Ngai witũ mwamũrĩte Jehova wa matu-inĩ ahana ũcoro. Mwathani ũkamwĩkĩra ciugo ciaku thĩinĩ na nĩguo Ngai witũ ahuhe coro Mwathani na ũrĩa ũkũigua Mwathani no arĩhonoka. Reke Ngai witũ akĩrute wĩra ũrĩa ũmũhete na ithuĩ tũtuĩke a kũihũrĩrĩrwo nĩ kiugo gĩaku gĩtheru. Nĩ thengiũ Mwathani tondũ ndũrĩ watiganĩria arĩa manakũhoya na manaroho werũ-inĩ. Nĩ ũmagitagĩra ona ũkamehereria Ngai witũ mĩhĩnga yothe na ũgatema njũĩ kũrĩa Ngai witũ gũtarĩ rũng'ũrĩ-inĩ. Baba nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio twahoya rũcinĩ rwega tũkĩneana moko-inĩ maku na ciana citũ Mwathani. Ngai witũ na arĩa Mwathani makomete mathibitarĩ nĩ tũramaririkana na njĩra ya mwanya. Ngai witũ nĩ kũrĩ mataremenya. Ngai witũ kũngĩkinya hĩndĩ yao nĩ ikinyĩte ya kuma thĩ ĩno reke ngoro ciao Mwathani itikorwo nĩ hinya. We Ngai witũ meke wega no meke wega Jehova wa matu-inĩ ũmehererie ruo Ngai witũ na nĩ tha ciaku na wendo waku ti gũgwatha. Ngai witũ na arĩa makũhona reke maume kũu magwĩtĩkĩtie na makwĩhokete. Ona nĩ kũrĩ o angĩ marĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai witũ marĩ ona mũcayo wa mwĩrĩ. Baba we watambũrũkirie guoko gwaku no ũkĩhutia arĩa magũkayagĩra no ũkamahonia. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩa rũcinĩ rwega baba tambũrũkia guoko gwaku kũrĩ o mũndũ wothe ũracaya harĩa haratura no ũtuĩke wa kũmwĩka wega na kũmũhonia na akiuma gũkũ Ngai witũ akuone na uge Ngai witũ nĩ wonekanĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre wake tondũ wĩ Ngai ũtericũkagwo na Ngai wĩkaga maũndũ mothe arĩ na wĩhokeku. Nĩ tũkwĩneana rũcinĩ rwega tũkĩmenya Ngai witũ nĩwe mũrĩithia witũ na nowe Ngai witũ mũtũrori mahinda mothe hĩndĩ ĩrĩa tuorwo nĩ hinya. Nĩ ũkaga ũgatuoya na ũgatwambararia twerekereria guoko-inĩ gwaku kũu kũrĩ hinya mũingĩ na tha nyingĩ. Na ndahoya ũguo njĩtĩkĩtie baba nĩ ũkũigua na nĩ ũgũtwĩkĩra na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩwe Mwathani na Mũhonokia. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, thamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen, amen. Reke tu appreciate. Tuma appreciate wega, nĩ maruta wĩra mwega, nĩ matũtwarithia wega, tũgĩitũrũra mbere ya Ngai. Ihinda rĩrĩ tũkũigua ikundi tiganĩte ikĩgatha Mwathani na tũkwambĩrĩrio nĩ health board na health ĩkĩina mũkami wĩharĩrie praise and worship na tũkũrĩkia na kwaya. Health board. Tũtirĩ aingĩ mũno koguo no mũtũinithie.
ciao ciriragĩria Ngai matirĩ ũiguithanio na mehia aya mahana wathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mahana wathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ matungataga na ngoro theru matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao meriragĩria kũgocithia Ngai wendo wao tũmaga marũgame hĩndĩ muoyo aya menda Ngai na kĩrĩa kĩendagio mũno nĩo hĩndĩ muoyo aya menda Ngai na kĩrĩa kĩendagio mũno nĩo aya mahana wathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mahana wathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ ithuĩ tũhana wathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ ithuĩ tũhana wathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ Mugambi Bwana Yesu shindwa jina lako Yesu limeshinda yote nikipata Yesu nimepata yote mkate wa uzima falme wa amani nuru ya dunia mkate wa uzima falme wa amani nuru ya dunia duniani na mbinguni hakuna Mungu mwingine jina Yesu likitajwa nainama wakati wa dhiki wewe ndiwe faraja wakati wa kilio wewe ndiwe furaha unanijua Baba
siwezi jificha. Macho yako Baba, yako kila pahali. Jina lako Yesu limeshinda yote. Nikipata Yesu nimepata yote. Mkate wa uzima, mfalme wa amani, nuru ya dunia. Mkate wa uzima, mfalme wa amani, nuru ya dunia. Duniani na mbinguni hakuna Mungu mwingine. Jina Yesu likitajwa nainama. Duniani na mbinguni hakuna Mungu mwingine. Jina Yesu likitajwa nainama. Praise and worship. Bwana asifiwe. Tengenezei afadhali. Bwana asifiwe. Kanisa nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen ambayo imejaa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen yote na Ngai. Deda amen na Ngai moige. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kafago kena gawethini wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kole na ndume gwiciragia manatanyite rucini ruru umuthi no matinokira. Kole na andu maremereirwo ni ndwari mathibitari-ini no ithuĩ Ngai nĩatwĩkĩte atĩa? Nĩatũhete ũgima wa mwĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo twakinya nyũmba-inĩ ya Ngai tukagĩa na gĩkeno tukauga no Ngai handũ marauga akiuga Mose agocwo. Ndarauga Mwathani agocwo. Tinie ndarauga agocwo. Ndarauga Mwathani arogocwo. Koguo tuge amen na haija. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen, amen. Njĩtagwo Moses Odhiambo na ndĩ mũhonoku. Nyinaga ndĩ mũhonoku. Ndugatagĩra Ngai ndĩ mũhonoku. Nĩ tondũ kũhonoka no kuo kwega. Ũgĩtungatĩra Ngai ũgatungataga Ngai wĩ mũhonoku. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũmwe nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Hallelujah. Spirit praises
ya mũrathime kwaya.
Itakuwa siku ya salama, tuendapo Yesu, tutamshangilia Bwana, tukisafiri njiani mwetu, tutazikuta shaka nyingi, bali tukifika mwisho hapo tutafurahi. Tuendapo mbinguni, itakuwa siku ya salama, tumwonapo Yesu, tutamshangilia Bwana, tuwe waamini na wanyofu, na tuhudumu kila siku, tutamwona kwake mbingu, hiyo ni utukufu. Tuendapo mbinguni, itakuwa siku ya salama, tumwonapo Yesu, tutamshangilia Bwana, twende mbele kupata zawadi, ni karibu tumwona Yesu, milango itafunguka, tuingiapo mbingu. Tuendapo mbinguni, itakuwa siku ya salama, tumwonapo Yesu, tutamshangilia Bwana, tuendapo mbinguni, itakuwa siku ya salama, tumwonapo Yesu, tutamshangilia Bwana. Good. Thengio kwaya itu tu appreciate ario the maina koina ni utungata no ngoro wi hau no ine no join kwaya no join praise and worship ona ithu he thigithe mutu na ora tu manini. You are welcome nigetha hindi yangi tukaina turi aingi. Ngai wa muoya murathime ihinda riri tukuigua tukihoerwo ciana na gutwarwo ciana citu igutwarwo mbere ya Ngai ni Elder Joyce. Twana twatene ni twatwareirwo Jesu, watoto nake akira manyina, lekei twana toke korenie. Watoto tuharakishe. Bwana asifiwe. Ciana igĩũkaga muthi nĩ kwenda kwariria ciari hanini, sababu ithuĩ twĩhokeirio ciana ici nĩ Mwathani na tũhete ciũke moko-inĩ maitũ cirĩ kĩrathimo, na Mwathani he handũ aratũririkanagia mũthenya ũngĩ atĩ we ũnengereirie mwana waku kĩ, kanona aya matarĩ maraneneha rĩ, nĩkĩ ũramanengereria? Nĩ ũramanengereria? Ithuĩ nĩ twanengereirio kĩndũ kĩega nĩ aciari. Like me, no ndirikane atĩ aciari akwa, ona baba angĩakorirwo ndegũthi kanitha, atũhũraga rũcinĩ tũthiĩ church school.
tondu ni amenya niki aratutwara kuu tuthie tukagie. Bwana asifiwe. So ndi maciaro ma baba muthenya wa umuthi na mami kiria mahandire thiini wakwa. Wewe muciari wi hau urahanda ki hari mwana waku? Ndui tutuikite turathi na ciana citu ticigakene tugagicitwara kuria tuguthio na ithui na niguga tukanyuagira njohi haria turi aciari na cio ciana citu igacuhaga haha. Ni irona ithui itirona? Ithui turi aciari ona ni turagura wine na tukaiga nyumba na tukanyuagira kuu, ciana citu ikionaga. Bwana asifiwe. Nake akuraingira maundu-ini macio ri ugutura nawe wikite atia? Uhoyaga ni undu wa mwana ucio. Na niwe wahandire kindu kiriku? Iko mwana ucio wamuhandire kumuonia ati he thaa cia mahoya tuhoyagira haha, twikaga uu, tuthomaga kiugo kia Ngai ihinda riri na riria ringi. Mwana ucio noguo angikura, tondu ni kiugo kiroiga ati tuonie ciana citu njira ya Mwathani, na ona ciakura itigeka atia? Haria tufirite tuherere Ngai. Bwana asifiwe. Na ithui turarera thaa ici twitikire kwirutaniria kuhanda maundu mega, na tureke ciana citu cione maundu mega maria tureka, tondu na turarumanira nyumba ciana ikiguaga, muthuri na mutumia magokanirira na njira ciana citu ikionaga ikiguaga igatuguo ni guo micii ikoragwo. Ngai witu atuteithie gucenjia nigetha tunengererie ciana ici kindu kiega kiria nacio ikanengereria ruciaro ru rungi ruroka. Bwana asifiwe. Tusimame na ndio tuombe. Tunataka kuomba, tufunge macho ndio tuombe. Baba, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitugukunyihira muno Mwathani na nitugugutia rucini rwega rwa umuthi, tukambararia ritwa riaku ritheru, tukoiga wi Ngai munene na gutiri ungi utarie tawe. Twi mbere-ini yaku ta aciari nituroka gugucokeria ngatho muthamaki wa muoyo ni undu wa iheo cia magegania irio tuhete o mundu. Jehova Ngai ugatuhe ari kirathimo na gikeno, na Ngai ithe wa muoyo ugatuihokeria na nigetha tukurerere. Nitukunyiha muno turi aciari mbere-ini yaku tukihera mauru maria mothe Ngai twikite, ciana ici ikionaga na tukamakinyiriria muthamaki. Jehova Ngai turahoya kurekerwo niwe, turahoya Jehova Ngai gutherio niwe nigetha twitikirikane, nigetha undu wothe turiaragia iguru ria ciana citu Jehova Ngai ugatuika wa gugukinyirira na munungo mwega. Twakimarathima turi aciari Mwathani, na twiga maundu maria mothe Ngai mangikorwo maingiritio thiini wao ni mucukani Jehova Ngai mangirohuka thiini wao, ta uria kiugo giaku ugite thiini wa Mathayo at 15. Ngai ithe witu ati kiria giothe utahandite nigigutuika gia kumunyuka, kiria giothe gitahanditwo thiini wa ciana citu turakirathira rucini rwa mothe kumunyuka na kwaga hinya in Jesus mighty name. Tukahoya roho waku mutheru amahururukire na njira nene, roho rio mateithagia kwimenya na gwitaukwo, roho rio convincaga andu kumenya mehia kuri aria Jehova Ngai anene, roho wa Mwathani angiro mateithia kwimenya na nigetha magucokerere. Aya twamahoera roho waku aturia matongoretie Mwathani, aya megukwo na aria matari guku muthamaki Ngai, twiga aya matikora ni uthamaki waku Ngai, kugwa ati aciari ao ni mamonereirie njira ino njega. Twahoya kiria mekuhandwo Mwathani giture Ngai, kiri uteithio miturire-ini yao riu nginya tene na tene. Mathomo-ini mao ni twamarathima riuga magarire-ini yao magithie cukuru Jehova Ngai magithaka magika maundu mothe, ona riria makomete twahoya urithio na ugitiri waku Ngai. Hata uria tuhoirwo rucini rwa muthi twiga aya Mwathani Ngai ithe witu aya tutikamathika in Jesus mighty name. Ni megutura nginya maiganie ta uria Psalms 91 wiroiga muthamaki ati tugutura nginya tuiganie. Wi Ngai munene gutiri ungi tawe, ni twaruma premature death in this church. In Jesus mighty name we worship you, O Lord, and we glorify your name. You are great and there's none like you. Twakimarathima Ngai ona magithie guthoma muthamaki kiria mekubundithio reke guture fresh in their mind, for we pray this believing and trusting in Jesus mighty name. Amen. You are blessed of the Lord.
Amen. Ciana citũ igĩthiĩ kĩrathi, reke twĩharĩrĩrie nĩgetha tũthikĩrĩrie maũndũ marĩa marĩ mbere itũ tũkĩanĩrĩrwo nĩ our registrar. Mwathani agocwo, kanisa Bwana asifiwe. Kaĩ tũtarĩ akenu gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai? Tũrĩ akenu? Reke ituge kũgocwo na thauti nene. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ mũthenya mwega Ngai atũhete. Ũrĩ mũthenya wa 12 wa mweri wa gatatũ 2023. Tukauga nĩ Ngai nĩ wega nĩ gũtũiga muoyo. Niĩ ndarũgama haha ithenya-inĩ rĩa registrar wa kanitha Elder Toro, ũrĩa ũtarĩ hakuhĩ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, arathomera kũrĩa kanitha wa Milele Church Mombasa, mena Elder Kabiru, na nĩ maheanire ngeithi ciao. Nĩ mwaciamũkĩra? Mena thayũ, matirĩ na ũru, tũgacokia ngatho. Ndĩrenda kwamba tũmenye kana tũrĩ na ageni gatagatĩ-inĩ gaitũ. Kwĩna mũgeni ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ rita rĩa mbere gũka nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai, tũmũmenye. Ndona ta tũtarĩ na mũgeni. Nĩ harĩ? Hena mũgeni ũmwe. Karibu sana mũgeni witũ. Tunapenda wageni sana. Karibu sana. Na ũngĩkorwo ũkĩte gũcera, twara ngeithi ciitũ cia Membley PCA, na okorwo ũkĩte tũhoyage hamwe, nĩ tũngĩhoya ũke ũtuone after the service. Vestry twĩkoragwo mwena ũyũ, ũngĩthiũrũrũka ũguo nĩ ũgũtũkora na tuhote kumenyana wega na tumenye tũkũhota kuhoya hamwe. Bwana asifiwe. Muthenya wa ũmũthĩ tũratongorio nĩ gĩkundi kĩa Health Board, na ndĩrona nĩ matũtwarĩte wega kuma first service na rĩu nginya rĩu. Reke itũmahũrĩre rũhĩ. Ngai wa muoyo amarathime mũno magĩtungata, nĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Tukauga kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka tũgatongorio nĩ PCEA Membley School, nĩo magatũtongoria. Reke itũmaige mahoya-inĩ makĩharĩria nĩgetha tũgoka tũrathimwo hamwe. Na njuge ono hamwe Sunday nĩ tũgakorwo na gĩathĩ, tũgakorwo na metha ya Mwathani. Koguo reke itũharĩrie ngoro citũ gũgoka tũrĩe metha ya Mwathani. Ĩgakorwo between service ya Gĩthũngũ na ya Gĩkũyũ, koguo mũgoka tene hanini nĩgetha tũhote kũrĩa metha hamwe. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ harĩ members makwenda gũcokia ngatho akuma Flyover District, family ya Mr and Mrs Tonje nĩ marenda gũcokia ngatho nyingĩ mũno gwĩ kanitha, nĩ ũrĩa twarũgamire nao hĩndĩ ĩrĩa mwana wao wĩtagwo Jerry mekaga ũhiki tarĩki 4 mweri ũyũ. Mena ngatho cia mwanya na nĩ matũtũmĩire kandi thaka mũno haha, na ĩrauga atĩ ũrĩa basket ĩno ĩhana thaka ũguo nĩguo marona tũhana, na makauga nĩ makenetie na mũkagegia ngoro yao na magacokia ngatho. Nĩ mwaciamũkĩra? Na nĩ marehete kĩheo nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ twakĩamũkĩra. District no ĩmwe heanĩte kũrĩa maracemania, na ĩno nĩ atumaini, nĩ maracemania ũmũthĩ thaa 10 na magũcemania kwa Wagathũri. Ndeithia iretu. Yes? Wagatharũi. Kwa Wagatharũi, kũu nĩkuo mũracemania thaa 10. Rekei mũcemanie mũgoce Ngai mwĩ hamwe ta district. Twĩna matangatho mangĩ. Twĩna Ruiru PCEA Ruiru Housing Cooperative Society, nĩ mareta members ao makauga macemanie mweri 18 mweri ũyũ kũrĩa PCEA Ruiru Town Church irathi-inĩ kwanjia thaa 3. Marũa nĩ matũme me haha. Ũngĩkorwo wa Ruiru PCEA Ruiru Housing Cooperative nĩ ũkũmenyithio mũgathiĩ thaa 3. Na twĩna mangĩ makuma PCEA Ruiru Sacco Society Limited, namo matũmĩtwo kwĩ members othe arĩa Sacco. Mũkamenyithio atĩ nĩ gũkagĩa na annual general meeting, mũcemanio ũrĩa ũcemanagio wa mwaka, na ũgakorwo Saturday ya 25 o kũu PCEA Ruiru Town School Grounds, naguo ũkanjia thaa 3. Kwoguo arĩa marĩ members a Sacco ĩyo
nĩ mũramenyithio mũgathiĩ ihinda rĩu. Nĩ tũrĩ na kĩmenyithia kĩa ũhiki na nĩ ngũgĩthoma ũrĩa twandĩkĩirwo. Kũrathimĩrwo ũhiki. Mr. John Kang'ethe wa kanitha wa PCEA Membley Parish ya Kamĩtĩ nĩ ekwenda kwandĩkithia na kũrathimĩrwo ũhiki wake na mũtumia wake Dorcas Wambui Njoroge wa kanitha wa PCEA Membley Parish ya Kamĩtĩ. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio erĩ marathimĩrwo ũhiki wao ta ũrĩa kanitha wathanĩte, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra ũguo mbere ya mũthenya wa ũhiki. Ũhiki ũgakorwo PCEA Membley mweri 25 mweri wa gatatũ 2023 mũthĩ wa Jumamosi thaa 4 cia rũcinĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ na nĩ ngũhoya couples acio twĩ nao haha, Dorcas and Mr. John Kang'ethe, moke matũnyite ũgeni hĩndĩ ĩyo ya kĩhiko kĩao na Ngai wa muoyo amũrathime. Dorcas and John, karibuni sana. Good morning, church. Hamaretwa njĩtagwo John Kang'ethe. Ndĩna gĩkeno ngĩmũtangathĩra ũhiki wakwa ũrĩa ũgakorwo mweri 25 wa ĩtatũ mwaka-inĩ wa 2023. Ndamũkaribisha ũgeni ũhiki-inĩ ũcio na Ngai amũteithie hĩndĩ ĩrĩa mũgũkorwo mũkĩharĩria gũka. God bless you. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Dorcas Wambui Njoroge Kang'ethe. Ndĩmũhonoku Jesu nĩ mwathani. Nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Ndarũgama haha ndĩmũnyite ũgeni o rĩngĩ ũhiki-inĩ mũthenya wa 25. Nĩ tũgakena mũno twamuona na makĩria mũtũnyitĩrĩre gũcokeria Ngai ngatho. Even as we celebrate gũkorwo twĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 26. Ngai amũrathime. Amen. Amen. Reke tũmahoere makĩbanga ũhiki. Thank you. Our registrar nĩguo tũtangathĩra wega. O mũndũ nĩ anyita harĩa he hake nĩgetha tũtware ũtungata ũyũ wa Ngai witũ na mbere. Na mũcere nĩ twetirwo. Nĩ wega tũnyitanĩre na ũmwe witũ. Mũndũ ona andũ a kanitha ya wena faction nĩ akenaga. Ngai amũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ marũmanĩrĩire marĩa mekuma Mariko 6 kuma verse 45 na tũgũtongorio nĩ Mr. Paul Wanjohi na Madam Frida. Oh, sorry. Poleni sana. Nĩ tũkuoya mũhothi tũgĩtongorio nĩ Elder Esther. Sorry. Bwana asifiwe. Tuoe bahasha. Andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 kana Thanksgiving kana first fruit moke na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wĩra ũyũ. Na no tũrũgame. Niwe twetereire we ũrĩkie. Wow. Rekei twĩtĩkie na tũhoe Ngai. Twanyiha mũno Mwathani, Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Thank you Ngai witũ mwega nĩ ũndũ wa gũtwenda na wendo wa magegania. Ũgatũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ. Jehova Ngai ũgatũhe kĩndũ gĩa kũrehe. Tũkĩmenyaga ihinda rĩrĩ ũrĩa rĩtariĩ. No nĩ wega nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtwaranaga na arĩa othe makwĩhokete. Ithuĩ twĩ nacio Mwathani nĩ wotuhete. Na rĩu arĩa nao Mwathani mangĩkorwo matarĩ na kĩndũ gĩa kũrehe Ngai. Twaithetha mũno Mwathani ũmaririkane na ũmatungatĩre. Naguo gocwo thĩ ũgũcokerere twagũthaitha mũno
nĩ wega Mwathani nĩ kũrĩ andũ meha nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 ona kana thanksgiving or the first fruit of Father. Twagũthaitha Ngai witũ marathime ici matigithũkania na iria Ngai witũ mahete matigwo nacio ũrocirathima Mwathani, naguo wĩra waku ũthiĩ na mbere narĩo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Nĩ wega Mwathani twagũtĩa na nĩ twakũnenehia nĩ tondũ nĩwe wĩkaga maũndũ mothe, na rĩu twatwĩtĩkĩtie no watũigua wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ request deacons hena Gĩtothua South flyover Juda Tumaini Gariri Kiambu Road Macedonia Canaan Bethlehem Gĩtothua North Bethlehem Gĩtothua North Spring Valley Jerusalem Gĩthũngũri West Gĩthũngũri East turugame Ejanipata umenilinda Baba, nashukuru kwa moyo wangu wote, nasema asante kwako Mesia, nashukuru kwa moyo wangu wote, nasema asante kwako Mesia, nashukuru. Bwana asifiwe. Mũrathimwo nĩ Ngai kuria mwaruta indo ici, Ngai amuongerere nyingĩ na Ngai athiĩ na mbere kũmwĩka wega. Thank you very much. Thank you Elder Esther, nĩ gũtũtwara wega na poleni nĩ hau tũkũrũgĩte. Rĩu nĩ hĩndĩ tũkũigua mathoma maitũ kuma Mariko 3:45 to 52 tũgĩtongorio nĩ Mr. Paul Wanjohi and Frida Wajiko. Mwathani akumio kanitha. Praise God. Na nĩngenaga nĩ Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia, nĩ tondũ wa kũnjĩta ndĩ mwĩhia, akanjĩra nĩ akũndekera mehia makwa, na nĩngenaga nĩ gũtwara nake ona ihinda rĩrĩ. Rekei tũthome. Mathomo maitũ nĩ kuma Mariko 3 kuma muhari wa 45 nginya muhari wa 52.
no ngũthoma kuma 45 nginya 48 nake ũcio ũngĩ athiĩ na mbere na nĩ tũgũthoma. Na rĩrĩ ũhoro ũcio wathira, akĩhatĩrĩria arutwo ake matonye marikabu mathiage mũrĩmo ũrĩa kũndũ gwĩtagwo Bethisaida, mũira wa ere andũ mainũke. Ningĩ arĩkia kũmoigĩra ũhoro, agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya Ngai. Na hwaĩ-inĩ ũgĩkinya, marikabu yarĩ iria gatagatĩ, nake arĩ wiki rũgongo. Na ona mekũnoga nĩ gũtwara marikabu, tondũ rũhuho nĩ rwa magiragia, ta thaa 9 cia ũtukũ agĩthiĩ kũrĩ o, agĩkinya maaĩ igũrũ, na nĩ angĩamahĩtũkire. Nao mamuona agĩthiĩ agĩkinyaga maaĩ igũrũ, makiuga nĩ ngoma yonekete, magĩkaya. Sorry. Na no tũrathiĩ na mbere na gũthoma. Tuthiĩ na mbere gũthoma kuma 49. Nao mamuona agĩthiĩ agĩkinyanga maaĩ igũrũ rĩ, makiuga nĩ ngoma yonekete, magĩkaya. Amu nĩ mamuonire othe makĩmaka. Nake akĩmera oro rĩmwe, nake akĩmarĩria oro rĩmwe, akĩmera, ũmĩrĩriai nĩ niĩ, tigai gwĩtigĩra. Akĩmathengerera agĩtonya merikabu, naruo rũhuho nao magĩkengeara mũno na ngoro ciao, amu nĩ matiamenyete wega ũhoro wa mĩgate ĩrĩa, no ngoro ciao ciarĩ nyũmũ. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani na nĩ njendete Ngai nĩ kũhonokia. Thank you. To appreciate ũcio matũthomera, nĩ matũthomera wega. Gĩkũyũ ti kĩhũthũ gũthoma. Rĩu nĩ tũkũharĩrĩria ngoro citũ nĩgetha tũigue kĩrĩa Ngai atũigĩire, nĩ atwarĩire metha na tũrĩa irio ciake cia muoyo, na tũkũharĩrĩria ngoro citũ na kũigwo 201 ici njerũ na iria ngũrũ 161, 201, 161, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ. Son
Bwana Yesu asifiwe. Tugeithanie uguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Geithia mũndũ ũmwe mwĩre Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mungu akubariki na akutende mema. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai atũrathime na eke na twĩke wega. Ina mĩũthio waku nĩ gatũhoe. Na nĩnyendaga kũhe andũ ndagĩka ĩmwe nĩgetha wĩre Mwathani nĩ ũkũigua kuma kũrĩ we. Kiugo kĩrĩa kĩaragĩria biacara citũ, gĩkarĩria ciana citũ, gĩkarĩria situation cia mĩtũrĩre itũ. Just whisper a word before God and ask him to speak to you directly in Jesus' name. Ngai nĩ oĩ kwĩyaria, mwĩre akwarĩrie in your situation at the point of your need in Jesus' name. Hamwe na macio Mwathani tũrathiĩ na mbere gũkwambararia na kũgũtĩĩa thĩinĩ wa Sunday no Ngai witũ tũheire tũke nĩgetha tũthiĩ na mbere kũrathimwo nĩwe na gwĩka wega nĩwe thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru Jehova. Ndagĩka nini iria ngũkorwo ndũgamĩte gĩkĩro-inĩ gĩkĩ ndahoya ũhũthĩre Mwathani nĩgetha warĩrie ndungata ciaku Ngai ithe witũ na mũgambo mekũigua Ngai na nĩgetha ũtũrathime ithuothe tũrĩ hamwe ithuothe Mwathani. Na tondũ wĩyaragia na njĩra itiganĩte Ngai ithe witũ twarĩrie Ngai nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo na kwambarario. Maroho marĩa manoka kũrehe confusion rĩrĩa tũraigua kiugo gĩaku tũraregana namo tũkamakanja na tũkamakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũkaria ũhoreri na ũkindĩru wa kiugo gĩaku Mwathani nĩgetha rĩu ũtwarĩrie nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda gũtwĩra Ngai. Ũthereta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra njitĩrĩrie maguta merũ Mwathani as you speak to us, O God. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya o ningĩ twacokia ngatho. Amen. Tuikare thĩ. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩkĩmũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo o toguo twageithania. Bwana asifiwe. Ndagoca Ngai nĩ tondũ wa kũgĩa mweke ũngĩ wa gũka kwaria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kanitha wa PCEA Membley kũhĩtũkĩra Evangelist Gĩciri na oke chairman hamwe na elders othe mamenya nĩ ngũka kũhunjia manjĩtĩkĩria kũhũthĩra pulpit ĩno ya mchungaji. Nĩ njugaga hĩndĩ ciothe gwĩtĩkĩrĩka kana kwendeka ũkaheo hĩndĩ ya kũhunjia. I do not take it for granted. Ti ũndũ njoyaga oro ũguo no nĩ ndĩwoyaga na gĩtĩo gĩothe. So roko church ya PCEA Membley Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndirĩ mũgeni tondũ ndegweta njĩtagwo Mbũgua wa Ismaili. Nĩ ndanaria maita maingĩ njarĩtie kĩndũ maita ta matatũ kamana pulpit-inĩ ĩno na Ngai agathiĩ na mbere gũtũrathima na gũtwĩka wega. No nĩ tondũ wa mũgeni nĩ ndirikanagia andũ Ismaili nĩte maĩ nĩ marũrũ kĩina bathi ya mĩhang'o na ũndũ ũcio kĩrĩ mwega wa kũgocerwo Ngai. Family yakwa nĩ njega na arĩa mamenyire nĩ ngũka kũhunjia gĩikaro-inĩ gĩkĩ arĩa makĩrĩ mũciĩ nĩ manjĩrire ndoka ndĩmũgeithie mũngĩamũkĩra ngeithi icio Ngai nĩ ekũmwĩka wega na mũrathime. Bwana asifiwe. I'm doing well in the ministry nĩ tondũ wa mũgeni kana ageni ndungataga thĩinĩ wa parish ya Karia nĩ kũndungataga ndĩ evangelist rungu rwa mũtungatĩri Reverend Muthoni na rĩrĩa rĩothe ndanoka gũkũ nĩ wega kuga nĩ ngoragwo ndĩ na blessings ciake cia gũka kwaria kiugo kĩa Ngai. Message ya ũmũthĩ nĩ message iratwarĩria tũrĩ ithuothe hamwe na rĩrĩa Mwathani araharagĩria gũka arandirikania twarie kana aranjarĩria twarie hĩndĩ ĩrĩa wacemania na rũhuho mũgarũ. The message is when you are met by a contrary wind. Kana rĩrĩa wacemania na rũhuho mũgarũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ciugo icio twathomerwo nĩ acio matũthomera na matũthomera wega ci thĩinĩ wa buku ya Mark chapter 6 verse 45 to verse 52. Na nĩ ngwĩciria nĩ ciugo twanaigua ikĩgwetwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. No nĩ hoyaga Ngai maita maingĩ rĩrĩa tũraigua kiugo kĩa Ngai tũkeheria kĩndũ gĩtagwo roho wa kũmenyera. Tondũ nĩ kaingĩ twĩkoraga tũkĩmenyera hathomwo kiugo kaigua nĩ rũgano rũrĩa rwa makũmbĩ iria-inĩ na tũkahũthia mũno tũthiĩte tũhĩtũkĩte tũkaga kũgĩa na revelation ya kĩrĩa Ngai araria thĩinĩ witũ. Rĩu ciugo ici twathoma ũngĩcithoma wega no cirikĩrie hau mbere Mwathani akoretwo matindĩte na arutwo ake thĩinĩ wa ũtungata o ta ũrĩa amenyerete. Na hau mbere nĩho Jesu akoretwo aringĩte kĩama
gĩa kũhũnia andũ 5,000 arĩa meragwo marĩ arume. Ũguo ũturanĩire atumia arĩa marĩ kuo na ciana kĩarĩ kĩrĩndĩ kĩnene mũno kĩahũnĩtio nĩ Mwathani Jesu Kristo, na ikĩmahonia kũhĩtũkĩra tũmĩgate tũrĩa twĩragwo twarĩ 5 na cio ciarĩ 2. Na Jesu arĩkia kũringa kĩama na andũ makĩmenya na magĩthiĩ na mbere kwenda Ngai na gũthiĩ na mbere kũmenya Ngai. Maandĩko hau twathomerwo twerwo akĩrekereria arutwo ake mathaa-inĩ ma hwainĩ ta thinacara cia hwainĩ, akĩrekereria arutwo ake nĩgetha makĩre iria rĩetagwo rĩa Genesarati maringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na maandĩko ma Ngai matwĩra marĩkia kũrekererio nĩ Mwathani magĩkĩoya rũgendo nĩgetha mathiĩte thĩinĩ wa iria maingĩrĩte gatarũ makĩre mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. No maandĩko ma Ngai matwĩra kana tũkĩ-understand kiugo gĩkĩ, nĩnguonaga arutwo maraingĩra thĩinĩ wa merikabu mena kĩndũ gĩtagwo kĩĩrĩgĩrĩro. They had a high expectation, na nĩ marĩ na kwĩrĩgĩra mekũingĩra gatarũ na mathiĩ na mbere gwatwarithia ta ũrĩa gagĩtwarithagio hĩndĩ ĩyo, na gatuĩke ga gũthiĩ smoothly gakĩre mathiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Galili ta ũrĩa marĩkanĩire. But maandĩko ma Ngai matwĩra thutha wa kũingĩra gatarũ-inĩ na makĩambĩrĩria rũgendo rwao, mathiĩte gatagatĩ-inĩ ka iria magĩcemania na rũhuho rwarĩ rũnene mũno. No gĩthoma kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra gĩthũngũ gĩkũrũĩtaga a contrary wind, kana nakĩo na gĩkũyũ gĩgĩtaũra nĩ rũhuho rũrahurutana mũgarũ na kũrĩa ũrathiĩ. Na arutwo aya nĩ ngũcũthagĩrĩria makĩgeria na makĩgiana na gatarũ gaka nĩgetha matuĩke a gũgatwarithia kahote gũthiĩ na mbere ona kwĩna rũhuho mũgarũ rũrahurutana. Nguonaga andũ maratuĩka desperate, nguonaga andũ marakinya hĩndĩ ya kwenda nginya gũkua ngoro, nguonaga andũ marapanic tondũ mero iria-inĩ gatagatĩ nĩguo rũhuho rũhurutanie na hinya rũhuho mũgarũ thĩinĩ wa iria rĩrĩ. Na no kwĩra mũndũ wa Ngai ũrathikĩrĩria, gũkĩra iria rĩrĩ rĩa Genesareti kũngĩa mahũthĩrire ndagĩka ta 45, tondũ rwĩragwo across iria rĩrĩ rĩarĩ ũraihu wa kilomita 9. Ndĩrenda wĩcirie kilomita 9 andũ marekereirio thinacara cia hwainĩ, ona ingĩgakinya 6 cia ũtukũ matirĩ marakĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũratũra, nĩndĩrenda gwĩciria nĩ tũkũmenya wega twanekora thĩinĩ wa situation ta ĩno. Na ithuothe thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩrĩa tũikarĩte, kana nĩ kĩhiko-inĩ gĩaku, kana hĩndĩ ĩrĩa yothe wĩ mũciĩ-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũtũrĩre-inĩ ũrĩa ũratũra ũgĩtwarithia biacara ciaku na mbere, we wĩ mũrutwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ ũgĩthiĩ na mbere na gũthoma, nĩ tũcemanagia na huho mũgarũ. We are met by a contrary wind. Ũgakora kĩhiko gĩaku nĩ wambĩrĩirie wega na ũkagĩa na kwĩrĩgĩrĩra maũndũ nĩ megũthiĩ wega, no gatagatĩ-inĩ ũgacemania na rũhuho mũgarũ. Handũ ha maũndũ mathiĩ ta ũrĩa ũkwendete, maũndũ makahana tarĩ gũkwama, nĩyo twĩtaga stagnation. Maũndũ magakorwo ndũraciara maciaro tondũ nĩ ũcemanirie na rũhuho mũgarũ. Na nĩ andũ aingĩ makinyaga makambĩrĩria gũtuĩka desperate, angĩ magakinya hĩndĩ makambĩrĩria gũkua ngoro, angĩ makambĩrĩria gũte kĩĩrĩgĩrĩro, angĩ makaigua makinyĩte mũico thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ tondũ wa gũcemania na rũhuho mũgarũ. No maandĩko maya nĩ mekũngenagia na makanjĩkĩra hinya, tondũ harĩa mũrũ wa ithe witũ agĩtũtongoria tũthomeire ciugo cia gũtongoria. Atwĩrire atĩ Mwathani hau mbere atanathoma ciugo icio ekuga atĩrĩrĩ, nake Mwathani akĩmona. Mwathani atigĩtwo kũndũ kũraya irĩma-inĩ akĩhoya, but gatagatĩ-inĩ ka mahoya make akĩona arutwo ake magĩthĩnĩka.
njokire kwira mundu urathikiria rucino ruo mothe Ngai uria tutungatagira ni Ngai wonaga ritwa ria Ngai riheo goci na ni Ngai warikirie kuona arutwo ake kana Mwathani Jesu Kristo akimasport akimalocate akimona gatagati-ini kairia magithinika ni Ngai wonaga moroitho itwa tuthomera Jesu agiukagerete mai-ini na arikia kuingira thiini wa gataru roho ruothe rukihorera. Can I tell you something? Mwathani ndabatarire kuhoya Mwathani endo akimoiga ati ni ariirie roho thiini wa mwandiki wa Mariko na Mark ari an eyewitness ya Mwathani Jesu Kristo arikia kuingira thiini wa gataru roho ruothe rukihorera. Ucino ruo mothe njokire ndometwo ni Mwathani kuri andu aria maragera rohuho-ini thiini wa muturire wao. There is a storm in your life. Noko ni kihukanio kia family yaku, noko ni kihukanio kigie biashara ciaku. Rucino ruo mothe urabatara gwita Mwathani aingire gataro-ini ka biashara iyo, aingire gataro-ini ka muciĩ waku na cio huho ciothe ituĩke cia kuhorera. Ritwa ria Ngai riheo goci. Ni wega kurikania Ngai uria tutungatagira nionaga. And even a time like this, he can see the situation that you are in. Ni arona kire uragerera umuthi, ni arona ugithinika na kihiko giaku, urageria gwitindika nigetha gikirera haria kiri kana githie mbere, maundu ni makwamite. Njokire gukwa ni kuri Ngai ukwamuraga kuria guothe andu a Ngai makwamite. Ni kuri Ngai weheragia roho witagwo wa stagnation ria twarugama na twakwama. Jesus comes na agaturuta thiini wa ukwama kuu guothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ritwa ria Ngai riheo goci. Ndĩrenda kũgweta maũndũ matano ngĩka summary ya kĩhunjio kĩu ndaria, so that I may pray with somebody. Ũndũ wa mbere, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa yothe wĩ thĩinĩ wa gatarũ na hĩndĩ ĩrĩa yothe wĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũcemanĩtie na rũhuho mũgarũ, ũndũ wa mbere ndũkae kwehera tha-inĩ cia Ngai. Remain in the grace of God. Andũ no marie maũndũ maingĩ no thiĩ na mbere gũikara thayũ-inĩ na wega-inĩ wa Ngai. Remain connected in the grace of God. Akorintho wa kerĩ chapter 12 ũngĩthoma hau kĩanda maandĩko moigaga nĩ tondũ ũtugi wake Ngai nĩ ũtũkĩragia kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Rũciinĩ ruo mũthĩ amũkĩra ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwathani arogocwo. Wĩoragĩra thĩinĩ wa kĩhukanio kĩa biashara, wĩoragĩra thĩinĩ wa kĩhukanio mũciĩ-inĩ gwaku, wĩoragĩra thĩinĩ wa kĩhukanio kĩgiĩ ndwari, njokire gũkwĩra ikara thĩinĩ wa wega wa Ngai. Remain connected to the grace of God. No ũkorwo kwĩna ũritũ mũno, but once you remain in the grace of God, ũtugi ũrĩa tũkũinaga tũkĩambĩrĩria tondũ ũtugi wa Ngai nĩ wa tene na tene. Remain in that grace. Ũndũ wa kerĩ ingĩenda kũgweta rũciinĩ ruo mũthĩ, nĩ wega kũmenyaga gũtirĩ na ũndũ ona ũmwe ũtũũraga. Situation ĩno arutwo marĩ thĩinĩ wayo, ona angĩkorwo nĩ arĩ nditũ mũno na nĩ moneka matindĩkĩtwo nĩ rũhuho mũgarũ, it was not permanent. Njokire kwĩra mũndũ rũciinĩ ruo mũthĩ, nothing is permanent in your life. Tukijere ũcio ngĩmũriganĩtie gũtirĩ na ũndũ ũtũũraga. Hallelujah. There is no situation which is permanent in your life. Ona kwĩna storm kĩhiko-inĩ gĩaku, storm ĩyo ndĩgũtũũra tondũ no gwa kahinda kanini. Ona kwĩna situation, kwĩna storm ĩgiĩ ciana ciaku gũikara ũrĩa ũtangĩendire, njokire gũkwĩra no kwa ihinda na Ngai nĩ okaga na agacenjia maũndũ mothe. Mũini wa rwĩmbo akĩina gĩkĩ no kĩmera na no kĩgũthira. Njĩra ũcio ngĩmũriganĩtie no kĩmera na nĩ kĩgũthira. Hallelujah.
It is just but a season. Na season gotiri onemwe ituraga. Paul akiaria thiini wa Korintho wa keri, 2 Corinthians chapter 4 verse number 17. Oiga ni tondu wa maundu maria muragerio namo no gwa kahinda kanini. I came to tell somebody it is just for a while. Maundu macio ragerera. Ndukimurikania ringi gutie no ndu turaga. Lemwe kuhindi gikoraga kiundu giaku ki iguru na giskando giaku giakorwo nikio kirathiuruka area cia kwanyu. No yakorwo na hindi yo ki iguru muno gitigutura, because nothing is permanent. Ria marari horo wa mwanake waku unyuite njohi muno, ria marari horo wa muthuri waku ete gwaku nikuo njohi anyuirwo muno. I came to tell you in the name of Jesus, there is nothing which is permanent. Thiini wa ritwa ria Jesu. Noko thiini wa wira kuria wandikitwo, noko ndwirigite kuheo mushara, onoko maundu ni makurituhire muno biashara-ini gwaku. The Lord sent me to tell you this morning, no kihuukanio na mwathani ni ekugikinyia mwisho muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. There is nothing which is permanent. Hindi wi thiini wa kihuukanio. Point number 3, ndugatiganirie gutungatira Ngai. Continue serving God wholeheartedly. Ritwa ria Ngai riheo goci. Hindi ona kihuukanio kinenehete, ti hindi yakwa wa guthie district, ti hindi yakwa wa guthie mahoya-ini ma atumia na athuri, ti hindi yakoremwo ni guthie kanitha, ni hindi ya kuongera effort muno ya gutungatira Ngai. Ritwa ria Ngai riheo goci. The Lord sent me to tell somebody gatagataine ga kihuukanio giaku, serve God wholeheartedly. Na ungirora haria thiini wa notice ito iretwo total commitment. Ona hindi yo maundu makurituhira muno, thie na mbere kwineana hari Ngai. Muini wa rwimbo akiina ngwineana he mwathani Jesu na ngwineana fiu, ngwineana fiu. Hallelujah. Serve God wholeheartedly. Ona hindi yo thiini wa kihuukanio. Mwathani agika samaria mawatho maria tukona mu thiini wa kirikaniro. Na thiini wa Matthew chapter 22 verse 37, akiaria akiuga endaga mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe. The time has come for you to love God despite kana gutekumakania kihuukanio kiria wi thiini wakio. Rocio ngimuriganĩtie thiĩ na mbere kwenda Ngai waku. Hallelujah. Ona hindi yo kihuukanio gikinene, ona hindi yo ruhuho mugaruru gutindikite, the contrary wind, continue serving God wholeheartedly in the mighty name of Jesus Christ. Point number 4, ona hindi yo kihuukanio gikinene na maundu marario maingi makwegie, angi makoiga ndungitoria, angi makoiga gutire handu urathie. Point number 4, exercise patience. Hallelujah. Nigukiriria nginya Jesu wakwa acoke. Nigukiriria ona ndarumwo ni tondu wa wira wa Ngai. I will exercise patience. Nigukiriria ona nderwo gutingihoteteka, te njohi ĩrĩa iranyuo gwakwa ndĩngĩthira, muthuri wakwa ndangĩcenjia. I'll still be patient, tondũ nĩ njũĩ no gwa kahinda Ngai ũkĩagarũre maũndũ. Rũciũ ngĩkiragĩrĩria. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa mangĩciaria macibere marĩkie ciaku, continue being patient in Jesus name. Hĩndĩ ĩyo wĩra-inĩ gwaku maũndũ matarathiĩ wega, biashara ũramĩtindĩka thiĩ na mbere na ruo rũhuho mũgarũ, no kũmĩgirĩria a progress. Njũkire gũkwĩra kirĩrĩria. Na Paulo akĩaria thĩinĩ wa Filipi 4, rekagai gũkiranĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe. Let your patience, let your humility be known by all in Jesus name. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Hĩndĩ ĩyo ti hĩndĩ ya kũnegena na gũteta, exercise patience in Jesus name. Na ngĩrĩkia point number 5, hĩndĩ ĩyo wĩ thĩinĩ wa rũhuho mũgarũ, in the contrary wind, nĩ wega kwĩneana kwĩ mwathani. Surrender unto God, unto God's will. Nĩ wega kwĩneana kũrĩ Ngai
na wendo wake. Na nĩ wegũikara ũkĩririkanagia atĩ wendi wa Ngai ũrohinga thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na nĩ wega gwĩtaga Mwathani Jesu Kristo in every situation ĩrĩa ũragerera. Nĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndiramenya ũragerera situation ihana atĩa, no nĩ wega gũkwĩra maũndũ macio makwamĩte. In the midst of stagnation, roho wĩtagwo wa gũkwama, roho wĩtagwo wa gũthatia maũndũ, the spirit of barrenness, the spirit of abortion, ĩrĩa yũkaga ĩgacenjia na ĩkaruta kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, ciothe nĩ irahotwo mũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko ma Ngai makoiga Jesu aingĩra thĩinĩ wa gatarũ, rũhuho ruothe rũkĩhorera. Ngai arokũrũgamĩria huho ciothe iria cierekeirio mũtũrĩre-inĩ waku nĩ roho wa mũcukani in Jesus name. Angĩkorwo kwĩna rũhuho rwerekeirio kĩhiko gĩaku na ũmũthĩ nĩ rũrahurutana na hinya mũno, Ngai arokũhoreria rũhuho rũu in the mighty name of Jesus. Angĩkorwo kwĩna rũhuho rwa ndwari gwaku mũciĩ na family-inĩ cianyu, Ngai arokũrũgamĩria rũhuho rũu in the mighty name of Jesus. Angĩkorwo kwĩna rũkĩhuũkanio gĩa gũthũkangia biacara yaku yage kũrũgama, angĩkorwo kwĩna kĩhuũkanio kĩa mathirĩ, roho wa Ngai arokũrũgamĩria ũmũthĩ in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamagia kĩhuũkanio gĩothe. Hallelujah. Na twĩtĩkie Ngai ũyũ, ndikũhunjia ndagĩka nyingĩ, my time nĩ njegeo, and I want to pray with 2 people or 3 people. While going nyũmba-inĩ ya Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ and you are passing through some kind of a storm, nĩ kũrĩ na kĩhuũkanio ũragerera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kĩgiĩ rĩngĩ biacara yaku, kĩgiĩ family yaku, kĩhuũkanio kĩgiĩ mũtũrĩre ũrĩa ũraikara ũmũthĩ. Nĩ ũcemanĩtie na rũhuho mũgarũ ũrĩa rũkwamĩtie biacara ciaku, rũgakwamia kĩhiko gĩaku, rũgakwamia ciana ciaku. Angĩ mathomire matũraga mũciĩ na mena certificate mangĩonete mawĩra. Nĩ spirit ya rũhuho mũgarũ, and we want to pray against it this morning, nĩgetha Ngai ũcio wĩkaga eke, nĩgetha tuĩke wa kwĩgocithia. Bwana asifiwe. Tũrũgame na magũrũ maitũ so that we may pray and trust God in this, in Jesus name. Kuna kũhoyana andũ erĩ, as I'm praying with these 2 people, mũndũ ũgereire thĩinĩ wa rũhuho rũu tũragweta kwa ihinda, na nĩ ũraigua nĩ ũrabatara wega wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. You need Jesus to come into your boat, nĩgetha stagnation ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo Ngai atuĩke wa kũmĩeheria, nĩgetha kĩrĩro kĩrĩa ũrĩrĩte mĩaka mĩingĩ Ngai akĩeherie, because nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ wonaga na akona hitho-inĩ na ndũmire kũrĩ we. Na nĩ njugaga kaingĩ Ngai ndandũmaga kwĩ multitude, Ngai andũmaga kwĩ individual. And I can see the 2 individuals, ndamona magĩthiĩ makiumĩraga, kĩhuhũkanio kĩu gĩtingĩrũgamio nĩ ma neighbors, gĩtingĩrũgamio nĩ arata, gĩtingĩrũgamio nĩ andũ. The financial crisis you are in, wewe wĩna thirĩ ndĩragĩkuona, ndũkange tũhoe. A family who has a sick person again in this service, just come over here, we pray and trust God together in Jesus name. Acio mena mũrwaru na mũndũ mũrwaru thĩinĩ wa service ĩno, just come over that we may trust God, nĩgetha twĩtĩkĩrie Ngai tũmũhoe rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ihuũkanio nĩ nyingĩ, nĩ ndĩrona kĩrĩro kĩna mũciari. I can see it because of your daughter. Just come over here, we pray. Just come over here that we pray. It is not about you, it is about your daughter. And another one about your son. Just come over here that we may pray. Oh my God. There is a family. Again, there is another family in this service. You started a project, a project. You cannot even explain what happened. There is another one again. Just come, we pray for that project. There's something you've been trusting God as a family. Just come over here that we may trust God together. Hata kama iko kwenye karatasi, just come over here. I'm talking about a project. Oh my God, I want to thank God this morning. He's a God who speaketh. He's a God who speaketh. He's a God who speaketh. A God who speaketh. I serve him. There's a turbulence in your marriage, a turbulence at your place of work.
Ona ũgĩũka kanitha ndũkũigua wĩna thayũ thĩinĩ waku. Just come, we pray and trust God. Niĩ ndĩmwĩraga nĩ njoyaine na Ngai wĩkaga. Nĩ arekire njikare mĩaka-inĩ 14 ya ruo. Ndingĩenda kũheana ũira ũcio inyuĩ mwĩ haha nĩ ũkuoya testimony ĩyo mĩthome kahora. And for the 14 period of pain, no rĩo ndekorire mũtumia wakwa tũtarĩ mwana mĩaka 7 ya ruo na gĩconoko. No ndekorire mũtumia wakwa akĩrwara agĩtuĩka paralyzed, completely paralyzed na akĩonja. No ndekorire Ngai akĩmũhonia thutha wa gũkoma thibitarĩ mĩeri 6 continuously. O gatagatĩ-inĩ kauga turbulence yakwa kana kĩhuhũkanio mũgarũ. Noguo ndekorire mũtumia ũcio Ngai agĩtũhe ciana na njĩra ya a miraculous way. Thutha ũcio noguo twa Victoria mũgũnda-inĩ kũrĩa twaikaraga. Thutha ũcio noguo my father acokire agĩkua in the period of 14 years. Na my father arĩkia gũkua matiganire na my wife na mĩeri 4. Nake my wife agĩcoka akĩhurũka. Rĩrĩa njaragia ũhoro wa Ngai ũĩ kũ-fix every situation, ndiaragia ngĩcarĩrĩria, njaragia ngĩmenyaga nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga. When I invite you for a prayer line, na ngĩkwĩra nĩ kũrĩ Jesu ũraingĩra right now in your situation, right now, Mwathani Jesu nĩ ekũingĩra na arũgamie kĩhuhũkanio gĩothe. Herie gĩconoko thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ nĩ Ngai wĩkaga. In the name of Jesus. Hei tũhoe. Ngwenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe we woimĩra. Ona we ũrĩa ũkuna no ũraigua no ũrabatara Mwathani mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, biacara-inĩ ciaku. Just believe in God this morning as we trust God. Ndakwenda ndagĩka ĩmwe gweterere Ngai ibataro rĩaku, mention it before God. And I've seen this person ũthinĩkĩte nĩ tondũ wa wĩra for a long time. There's a God in heaven. Ngai nĩ anjarĩria about you. There's a door that will open in Jesus' name. Project hiyo fagite kana meriria magoro yaku kuma ũmũthĩ Mwathani ekũingĩrĩra. Sisi hatujui vile itafanyika, lakini Mungu atatimiza katika jina la Yesu Kristo. Misukasuko kwenye jamii yako itaisha. Tone kule Ngai ũĩ kũrũgamia ihuhũkanio ciothe in Jesus' name. Rekei twĩtĩkie kanitha. Let us trust God in this in Jesus' name. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Twagũtĩa na twakwambararia tondũ we Ngai mũtugi na Ngai mwĩhokeku. Tũrakũnenehia tondũ cenjagia rĩu ningĩ ndũgarũrũkaga. Tũrekere mehia maitũ marĩa wanatuona twĩna mo Ngai. The sins of commission, the sins of omission, iria ingĩcianagiria tũgĩe na ngwatanĩro njega nawe Ngai. Tũthambie na thakame ya gatũrũme nĩgetha twĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkwenda gũgũtĩa mũno Ngai tondũ nĩ waragia na njĩra hitho-inĩ mũno. Na nĩ wanaria na mĩtũrĩre itũ no kagweta maũndũ mamwe makagegia mĩtũrĩre ĩrĩa tũratũra Ngai. Na tondũ Ngai ithe witũ we nowe warĩ na arutwo hĩndĩ ĩrĩa wamarekereirie. Na me gatagatĩ-inĩ ka iria me kĩhuhũkanio-inĩ kĩnene wĩ kilomita nyingĩ mũno kuma harĩa marĩ ũkĩmona na ũkĩona thĩna ũrĩa marathĩnĩka nĩguo. Wamonire wĩ kũraya Ngai. Wamonire Ngai ithe witũ me iria-inĩ kũndũ gatagatĩ na we warĩ thĩ nyũmũ kũndũ kũraya ma Ngai. Na Jesu Kristo wamona ũkĩhiũhĩrĩra na ũkĩgera iria-inĩ maĩ-inĩ nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa gatarũ na ruo rũhuho ruothe rũkĩhorera. Rĩrĩa ũndũmire PCEA Membley ũmũthĩ Ngai warie thĩinĩ wa English service na warie thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ atĩ we nowe Mwathani ũcio ũhoreragia huho ciothe Ngai. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkwenda kũgũtĩĩa mũno tondũ thengia wa kwaria ũhoro wa kũhoreria rũhuho nĩ waria Ngai thĩitũ ũhoro wa family iragera maũndũ-inĩ mamwe maritũ na matiganĩte Jehova. Angĩ nĩ thĩinĩ wa biacara ciao, angĩ nĩ thĩinĩ wa maũndũ mao ma kĩmũciĩ, angĩ nĩ maũndũ ma finances, angĩ nĩ maũndũ ma kĩwĩra, angĩ nĩ kũrwara Ngai wona thĩinĩ wa ihuhũkanio ciao wamona Mwathani na marĩkia kũgĩa na wĩtĩkio mokaga haha Ngai nĩgetha ũingĩre rĩu thĩinĩ wa situation ciao, thĩinĩ wa tũtarũ twao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani rĩrĩa rĩothe wanaingĩra gatarũ kena ihuhũkanio, kĩhuhũkanio gĩothe nĩ gũthira gĩthiraga. Rĩu ta ndungata yaku tondũ nĩ ũnjitĩrĩirie maguta twandĩkĩre kuma ũmũthĩ ihuhũkanio cia andũ a ikinya mũico thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ihuhũkanio ciĩgiĩ njohi inyuĩtwo mĩciĩ yao,
ihukanio ciĩgiĩ ciana ciacenjirie Ngai na ikigarũrũka na ikiuma wega-inĩ waku, kĩhuhũkanio kĩu kĩrokinya mũico o ta ũrĩa woiga no gwa kahinda nĩgetha maũndũ mothe macenjie. Ihuhũkanio ciĩgiĩ Ngai biacara, andũ mararĩra Ngai, andũ marathĩnĩka tondũ wa biacara ciao kwa gũthiĩ ta ũrĩa mangĩenda, kĩhuhũkanio kĩu kĩrokinya mũico rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩhuhũkanio Ngai thĩ witũ kĩa ihiko ciambĩrĩirio njega na andũ makĩgĩa na expectation, no mũcukania akĩingĩra agĩtharũria ihiko, agĩtũma kwage thayũ, kũgĩa na ithĩngĩthĩ. Mwathani, every turbulence thĩinĩ wa ihiko nĩ twaũkinyia mũico rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Athuri na atumia nĩ marĩrĩte ihinda inene Ngai, angĩ Ngai thĩ witũ mena ruo rwa ngoro rwa mĩaka mĩingĩ, angĩ Ngai thĩ witũ no maũndũ makĩambĩrĩirie kũbanga, na angĩ nĩ project ciambĩrĩirio igĩkwama, na angĩ magĩkinya mũico. Waria na niĩ ũmũthĩ atĩ nĩ ũmonete Ngai at the point of their needs in Jesus name. Na tondu wewe Ngai woigua na Ngai wonaga na Ngai wekaga, eka rĩu nĩgetha wĩgocithie thĩinĩ wa kanitha wa PCEA Membley thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ihuhũkanio iria cierekeirio nĩ ngoma ciĩgiĩ bamĩrĩ citũ, ihuhũkanio cia kũhukia cioneki, ihuhũkanio cia kũhukia mabiacara, ihuhũkanio cia kũhukia ihiko, nĩ twacikũma rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaria wega waku Mwathani rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, twaria breakthrough ĩrĩa yuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha in the mighty name of Jesus, tondũ wĩ Ngai mũtugi, tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Aya Ngai matikũrĩra kĩrĩro rĩngĩ, aya Ngai gĩthĩnĩko kĩa ngoro ciao na kĩgirĩko nĩ kĩgũcenjia gĩtuĩke thayũ, nĩ kĩgũcenjia gĩtuĩke gĩkeno, tondũ kĩrĩro gĩũkaga ũtukũ na kĩocio ndũhiũ na gĩkeno nĩ rũcinĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Marokĩrwo nĩ rũcinĩ rwao rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Twathũkangia mĩbango yothe ya ngoma, twokĩrĩra Ngai mĩbango yothe, and we thwart every plan of the devil in the mighty name of Jesus. Thank you Ngai tondũ nĩ ũtũigua twahoya. Thank you Ngai tondũ nĩ ũgĩtũrathimĩte, ũgĩtwehereria ihuhũkanio cia mĩtũrĩre, ihuhũkanio ciothe andũ aku maragerera ũmũthĩ irokinya mũico Ngai nĩgetha wĩgocithie. Meyoere rĩu nĩ makwĩnengera Ngai, they are surrendering to your will, that Father you may bless them in the mighty name of Jesus. Nĩ twagũkumia Ngai na twagũtĩa tondũ nĩ wĩkĩte ũguo nĩgetha wĩgocithie ta Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gĩkĩ kĩhiko ndona rita rĩa kerĩ Mwathani, ruo rũrũ rwĩna mũtumia ũyũ Ngai rũrokinya mũico ũmũthĩ. O mũthuri woimire mũciĩ na kũrĩa guothe athiĩte na maũndũ marĩa akoretwo agĩka, ndaria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũthuri ũcio acemanie na gĩthagathago kĩrĩa kiumaga mũciĩ wa matu-inĩ acoke kũrĩa agĩrĩire nĩ gũkorwo in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, wherever he is, we call back home in Jesus' name by faith. Let it be done for your glory, Jehovah. Nĩgetha Ngai ũtũũre wĩgocithĩtie. Ndagũtĩĩa Ngai na ndakwambararia. Mũirĩtu ũyũ Ngai thĩ witũ thĩnĩkĩte nĩ tondũ wa wĩra. Ona aciari marũgamĩrĩre ciana ciao nĩ tondũ wa mawĩra. Ciana ici ciathomire Ngai nĩgetha ciandĩkwo mawĩra mega Ngai, na ikĩrutanĩria ingĩ macukuru-inĩ mũno matigũikara mũciĩ rĩngĩ. Jehova Ngai ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru, twetie na tũharũrũkie mawĩra mao, tondũ wĩ Ngai woiguaga mahe mawĩra mega rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩro kĩao gĩkinya mũico nĩgetha wĩgocithie Ngai thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Aciari aya magĩũka gũcokia ngatho, ona mũirĩtu agĩũka gũcokia ngatho Ngai thĩ witũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Thengiũ tondũ nĩ ũnjiguaga kũrĩa guothe twanahoya Ngai, no mũthĩ nĩ ũtũiguĩte na njĩra nene. Twagũtĩĩa Ngai na twakwambaria tondũ wa wega waku,
Twaria kirathimo no tugi waku thiini wa kanitha wa PCEA Membley ona parish no thea kamite ngai uthie na mbere guikiria parish ino no thie na mbere kumeka wega. The parish minister is blessed, oh Lord. All the elders are blessed in this parish. And you go na mbere kumarathima na kumeka wega. Nigetha parish ino ikinyukie na makinya manene. Ona ria kwina mibango ya subdivision twandikire wega waku na kirathimo giaku tondu wi ngai uturaga muoyo. Every plan may succeed in Jesus' name. Mioroto ya parish ino irokinyanira ngai nigetha uthie na mbere kugocwo na kwambarario. Members of the parish ino na makiria mucio wa PCEA Membley twaria kirathimo kia mwenye iguru ya miturire yao na tondu ngai wana njatha thengio tondu oguo roiga ati ani arathimana ni ukumatwara kuraya in Jesus' name. Twakuneka every member in this church under the blood of Jesus Christ. Kuria shaitani atangimona iko cito ne ketha kame-ini ya gaturume mawira ma moko maitu ni makuneke ciana cito cikureire aria megukuhi na menja wa bururi aria me bururi-ini kundu kuraya othe ni akuneke na wega waku thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wa ngoma ndangimakinyira because they are blessed wherever they are. Ithuĩ hamwe na ciana citũ tũrĩ arathime kuma rũciaro rwa mbere rwa kerĩ rwa gatatũ na nĩ tũrigicĩirie na mwaki waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O ta ũrĩa woigĩte itũũra rĩtagwo rĩa Goshen kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Egypt, ũguo nĩguo ũkoiga amemba othe a PCEA Membley ũmarigicĩirie wega-inĩ waku ona rĩrĩa bũrũri na thĩ ĩngĩgĩa maũndũ maingĩ moru. We are covered under your blood in the name of Jesus. Na rĩu Ngai witũ tũrathime no tũgitĩre. Ngai witũ rĩrĩa tũriumagaraga tũgĩthiĩ na tũgĩcoka, we are protected under the precious blood of our Lord Jesus Christ. Twĩ thĩinĩ wa thabarĩ cia ngari cia matatũ, twĩ thĩinĩ wa ngari citũ twĩkuĩte, tũgĩkuo nĩ nduthi, tũgĩkuo nĩ means, tũkĩũmbũka rĩera-inĩ, tũgĩthiĩ na ndege, tũgĩthiĩ na means ciothe ci thĩinĩ wa thĩ ĩno, ithuĩ tũrĩ akunĩke na thakame yaku na mũcukani ndangĩtũbangĩra mĩtino. Because we are covered by the blood of Jesus. Mitino yothe ngoma angĩbanga nĩ twamĩbangũra rĩu na tũiga nĩ tũgũtũra mĩaka mĩingĩ ithuĩ hamwe na ciana citũ. Tũrĩa atũririkania na hoya Ngai ithuĩ tũtigũkua ihinda ritũ rĩtarĩ ikinyu. And we want to uproot hinya wothe wa mũcukani wa premature death nĩ twaũkoma na twaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aku Ngai matigũkua ihinda rĩao rĩtarĩ ikinyu. Mundu arikuwa gikuo giake gikuo kirathime no tikuibangagwo ni ngoma. Every premature death we cancel it. Ciana citũ itigathiĩ ma university tũcigĩre cicimba kuo. Nĩ twarega na nĩ twakanio roho ũcio ũrĩa ũkĩte wa kũraga anake aitũ na airĩtu aitũ. Roho ũcio nĩ twaũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twandĩkĩre thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ aciari Ngai matigũthika ciana ciao na ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh my God, amũkĩra ũguo ndoiga, amũkĩra, receive it in Jesus name. We ndũgathika ciana ciaku na ruo, ũmathike ikuũ itarĩ nginyanĩru, ũmathike wĩna maithori. Nĩ twakania na twakanja spirit ya premature death in Jesus name. Twaria ũmũthĩ Ngai atĩ aciari magathikwo nĩ ciana ciao makinyĩtie matukũ mao. Aciari aya othe me thĩinĩ wa kanitha nĩ tũgũkinyia mĩaka ĩrĩa tũbatiĩ Ngai, tũkĩrio na ĩrĩa yandĩkĩtwo ya mĩaka 70, tondũ ugĩte mĩaka ya mũndũ gũikara gũkũ thĩ nĩ mĩaka 120 Ngai thĩinĩ wa Genesis chapter number 4. Tũgũikara nginya tũiganie Ngai in the mighty name of Jesus. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia tũrathime no tũkunĩke thakame-inĩ yaku, and you are blessed from now and forever in the mighty name of Jesus. Thank you tondu turi arathime hamwe na njiarwa citũ rũciaro rwa mbere na rwa kana in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Tumũra kanua gaku ũkĩhũrĩra Ngai waku rũhĩ, ĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ gwĩkĩkĩte in the mighty name of Jesus. Na biashara citũ itikũhuka, biashara citũ itikũhuka ona kwagĩa na economic crisis ona ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Ithuĩ tũrĩ agitĩre na thakame ya gatũrũme, and you are blessed forever tondũ twĩna Ngai. Ĩra ũcio ũngĩ Mwathani nĩ aingĩra gatarũ-inĩ gaku, especially ya membere. Ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie Mwathani nĩ aingĩra gatarũ-inĩ gaku.
oko nĩ gatarũ kararĩ ga kĩhiko Mwathani nĩ aingĩra na kĩhuhũkanio kĩu gĩkinye mũico. Oko nĩ gatarũ kararĩ kegiĩ ciana ciaku ciathomire na ikĩtũraga mũciĩ Mwathani aingĩre thĩinĩ wa gatarũ kau gaku. Oko nĩ gatarũ kegiĩ mzee alipotea anarudi katika jina la Yesu. Orera Ngai witũ roho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mũhelda gwenda sermon ĩyo ti nyingĩ igũtigarĩte thutha wa gĩthomo kĩa Gĩthũngũ, no nĩ ngwenda acio mekũhota kuoya mambe moe the sermon that we had this morning. Njoke ngwete kaũndũ kamwe that sermon ĩyo na kũu thutha ina testimony ya mũtũrĩre wakwa. Maybe you are passing through a lot of pain, no geciria nĩ ũkinyĩte mũico. Niĩ Mwathani angeririe ruo-inĩ na maithori mĩaka mĩingĩ, no Mwathani acokirie akĩnjũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Mwa nĩ mũgũcoka mangĩ extra mũgũthiĩ kũhe members kũrĩa nĩgetha tũhe andũ othe. Na Ngai ũcio ũkaga arogũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndiganĩirwo nĩ kũgweta thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ after Ngai agwĩkĩra reke nyambĩrĩrie harĩa nyambagĩrĩria. From this minute issue ĩyo ũrarĩ nayo ĩihoya, from now it is no longer a prayer item. From now it is a thanksgiving item. It is a thanksgiving item. Kumada ikeno wambĩrĩrie kwĩra Ngai nĩ thengio tondũ Jesu Kristo nĩ aingĩrĩte thĩinĩ wa gatarũ gaku. Mwathani ndarĩirie rũhuho aingĩrire thĩinĩ wa gatarũ, rũhuho rũkĩrũgama. Twaria Mwathani ũmũthĩ ingĩre gatarũ-inĩ ka mũtũrĩre waku, huo ciothe ici igũthĩnĩtie nĩ ciarũgama from today in Jesus name. Kĩrĩa ũkorwo ũkĩona nĩ ngoma gĩikia thari na kwĩganithia mũno, but it is already done. Wambĩrĩrie gũcokeria Ngai ngatho. Point number 2, warĩkia gũcokeria Ngai ngatho ũke thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ wĩkĩre ũcarie kĩrĩa Ngai egũkũhe, wĩkĩre bahasha ya gũcokeria Ngai ngatho, a thanksgiving offering. Mwathani arogocwo nĩgetha ũcokerie Ngai waku ngatho tondũ nĩ egũthiĩ na mbere gũkũrathima na kũgwĩka wega. Rĩrĩa reke twĩtĩkie Ngai, niĩ Ngai ũyũ nĩ ndĩmwendete tondũ nĩ ndĩmũĩ from a very personal level, na nĩ njũĩ harĩa nginyĩtie ũmũthĩ, na no njũĩ harĩa arandwara tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Kwa hivyo Mungu atubariki sisi wote, na no wega gũikara ũkĩmenyaga ũguo twahoya nĩguo we ndũgũkua gĩkuũ premature. Ciana ciaku ndũgũcithika, nĩcio igagũthika thĩinĩ wa ũkũrũ waku. Kũrokire kairĩtu karatuĩka kena ngoma na nĩ men thĩinĩ wa gĩthomo kĩra sacrifice andũ thĩinĩ wa itũũra ritũ kũrĩa Karia. Karoiga rĩu kũratuĩka nĩ gegũkĩhoerwo, karerwo geterwo pastor fulani, karoiga tikwenda ũcio gatikwenda ũcio. Ndaimono ciakwa nĩ nditũ mũno no irutirwo nĩ Ishumaeli. Ndiathire ndaproclaimire ndĩ harĩa ndarĩ nyũmba. I just spoke. Kairĩtu kau nĩ delivered today. She's delivered. Maũndũ mamwe tutirabatara gũthiĩ physically, tũrabatara twarie kiugo, said a word, and na ndungata yakwa nĩ kũhona. I just spoke a word, ũmũthĩ ũkwĩna ũira. Athekagia andũ akamera cukuru tondũ me cukuru ĩmwe nĩ arathire day school ĩrĩa imwana ciakwa ithomagĩra by choice, the best day school in Kiambu County called William Ngiru High School. Athiĩ kuo akoiga acemanagia na ciana ciakwa akona ihana mĩaki because they are covered. Ndandĩkĩra ciana ciaku nĩ covered wherever they are in Jesus name. Onacio me thĩinĩ wa college na kũrĩa guothe marĩ, they are covered under the protection that comes from above. Ngai ro mũrathima na mwĩke wega, rekei twende Ngai gatarũ-inĩ gaitũ tũtikũmaka rĩngĩ. God bless you. Karatathi kau kena namba yakwa, ũngĩkorwo na prayer item you can write the prayer item, we continue praying. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mũrĩ arathime, mũrĩ akenu, tũtikĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ, tũcoke tũhũrĩre mũhunjia witũ rũhĩ. We appreciate him. Thengio mũno nĩ kũhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene ũguo. That message is so powerful. I believe each one of us akiuma haha ndekuma ũrĩa ũkire tondũ nĩ twamenya thiri atĩ Ngai nĩ ekũrũgamia makũmbĩ mothe. Ngai wa muoyo akũrathime na thiĩ na mbere agĩkuongagĩrĩra ciugo, nĩ ũtũrathimaga twana gũthikĩrĩria kũingĩ na nĩ ũtũrathimaga na Ngai athiĩ na mbere agĩgwĩkaga wega.
Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Margaret Wangari wa Kamau, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia ngoro yakwa. Ndanona akĩndũgamĩria makũmbĩ na akĩrũgamia rũhuho mũtũrĩre-inĩ wakwa kuma ndĩ mũirĩtu mũnini, na ngaigua kũmũtũrĩra na gũthiĩ na mbere ngĩmũgocaga na ngĩmũtungataga. Nĩ tũkũrũgama tuge kĩrathimo. Naguo wega mwathani Jesu Kristo na gwenda wa Ngai nĩtũgũcokia ibuku firstly na rwĩmbo iria njerũ 225 na iria ngũrũ 177.